Icera-inĩ rĩake mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok, mũnini wa President William Ruto o rĩngĩ anyũrũrĩtie itua rĩa gũcenjia katiba, akiuga rĩu tirio itua rĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya mahihinyĩtwo nĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa thogora wa maguta. Ile mahali yote tumekubaliana, hawa wadosi wanasema hata bei ya mafuta imeenda juu, si ndio? Kwa hivyo wangoje kwanza mambo ya katiba tusota uchumi, ndio mambo ya mafuta iteremke chini, kila mtu akuwe na biashara yake. Ruto ũrĩa wambĩte kũgĩa na gĩikaro na andũ ethĩ atano imĩra gũcemania na mũingĩ taũni-inĩ ya Kilgoris oigĩte we nĩebangĩte kũngĩkinya nĩegũthurwo ta president na arĩ na kĩoneki gũkĩra arĩa maramũhũra kĩũteti. Tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI. Tafuteni track record ndio tushindane na kwa wananchi wa Kenya waamue. Na hii uchaguzi imejulikana sasa ni kati ya William Ruto na huyo mtu ya kitendawili. Nani nyinyi mtapigia kura? Stima zimeunganishwa hapa. Tuliambiwa ilikuwa ni watu 38,000, sasa zimefika 90 na kitu. Weka tiki kuhusu William Ruto. Makanisa yanajengwa, weka tiki hapa. Kina mama wanafanyiwa michango kujiinua hapa, eka tiki. Hivi ndivyo alivyo. Haya, muambie kabisa mabasi ya shule yananunuliwa, weka tiki. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ ethĩ nĩ maiguithĩtio bata wa kuoya kura amu nĩo makoragwo na uge mũnene hĩndĩ ya ithurano tondũ nĩo aingĩ. All these young people here from Narok County, as you have said, are our present and the future of our country. And I want to urge you today, please make sure you urge all your younger brothers and sisters to register as voters and have their say next year as to how you want this country to be governed and how you will secure your own future and the future of our country. Na nataka niwaambie nyinyi kama vijana, sisi watu ya Narok mwaka huu kutoka Ugwethe mpaka Suswa tumeamua ni Hustler Nation. Nyinyi vijana ndo wa kuambia wazee nini cha kufanya. Kwa sababu number 1, sisi vijana ndo tunaenda mikutano. The only agenda, until last night I saw Baba on TV, the only agenda they have and the common denominator in their politics is one William Samoei Arap Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.